imwana ciana ku kwanyu ri ngukita gukorora nikio ndagutaima tondu imwana ciana ku kwanyu za ciandika ri ni cigwa na we mwana ule gwa studio kalekia gwataga ni cigwataga buri ai sito ndagure ta ngukua ase ni mangu nino kwa mwe ngiya mangu ciega ni gutuikaga ituikaga yo kirora ri process yakiga yo tuika kigwe akaigwa mufuto na tondu kujana itire kagira mufuto ogu athogithire gikagwa athogithire nike ugethi kurora kaigagire atiriri amwiraga ni kwandikitwo niguo ati niaga gutumira araika magukue kildaya no cio ni shaitani na ni shaitani ruga awani gutumira araika nake Jesu akamwira ni kwandikitwo ndukanagerie ngai waku Jehova ngai waku ugo na cirakuoti Bible the devil believes in Jesus Christ. Kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO na karibu sana ndakunyita ugeni muthenya wa umuthi platform ini no itu ngai atuhete na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire yo subscribe ite ni gucokagiria ngatho muno ngauga ngai akurathime na we uta subscribe ite ni nguragia na gitio ndinyihitie muno o ta thanda yo gimbi ngakwira tu witikire gu subscribe tondu guku ni tukurehagira maundu mega muno tugakurehera morutani tugakurehera ngano njega no gathikiriria no gakorwo ukiruta maundu maingi muno na ni undu woguo ri itikira gu subscribe no hinya notification bell undu ucio ngiguririkania ati ni ngoretwo ngikwenderia mafuku kuma gwa Paul Comfort and Logistics na mafuku maya ni mafuku mandikitwo ni andu very professional andu aria makoretwo makihuthira mafuku maya ri nie ni njiguite feedback very positive very positive ngaigua makigathiriria mafuku maya makiuga uria ciana ciao cikoretwo cikihuthira mafuku maya cikahituka igeranio na kwanza riu aria marakioya revision ni undu wa ciana iria ci class 8 na form 4 ni makenete muno aciari ni makenete muno na magacokia ngatho ngakuria we ndugetikire gutigwo na thutha witikire kugura mafuku maya ikorwo wina mwana winake na ndugetikire ati riria gukinya class 8 kana riria gutuika candidate ati niguo kumurira mafuku mugurire tene ni tene ambie revision tene na to revision ciekuo mafuku mothe mekuo subject ciothe ciekuo mafuku ma CBC mafuku ma nginya class 8 mothe gutire mafuku kambuni no ya Paul Comfort and Logistics itari namo na undu rio gwika no kuhura namba ya thimu iria gukuhe wa mihura delivery ikagwo country wide o kuri ori wewe Isiolo wewe na Nyuki wewe na Manga o kuri ori ni gwikirwo delivery na ni ihenya o toria kungihotekeka uguo ukuhura namba eno ya thimu na niguo mukiaraniria na muthuri witwo Samuel Kimani mwaraniria nake ri na ni agwika ati ni agwika delivery namba ya thimu ni 0725268660 jokera rigi namba yo ya thimu ni 0725268660 wahura namba yo ni mukoria na muthuri witagwo Samuel Kimani na mwaria nake umwire urenda mafuku ureherwo ku na no delivery agwika uguo hurai namba yo na ngwiraga kindu kiria ungihota kuinvest na kio he mwana ni githomo mugurire resources iria ciagirire na wone ndaga guconora muthenya wo muthi ndina ndungata ya ngai ndungata inyihagia ta thanda yo gimbi itendete kuyambararia itendete kwihura githura mundu wa ngai itendete kwikirira ima Jesu atwitire none other than pastor CMG Masharia wow ni Jesu atwitire amen na kiria tuhuthagira tigito okay ngai watuheire ni tha ciake niguo riria tweciragia turi andu tugikora tutire andu twari ruriri gutari no we agitutua ruriri kuri ni ma na tweciragia twina icoka nene twikora hatiri tuna kimo twikora hatiri ni ma agitwira andu akwa ukai no nginya tumwenyihirie niguo tondu tutuite ni ma otherwise without him tutingirira turi muthenya wa umuthi ora muini wa rwimbo ugire atiriri bila Yesu ni vanity yote ni vanity ule twarege kule kwa vanity no na hale ha vanity augaga hani ho twari iguo agicoka agitutua kindu niguo now we can talk we can walk bravely with all the courage true tukiraga ngai we ni tutuite uria turi niguo na hau turi ni tukinyetie amen and I thank God for everything amen ithu SYMO kule gitu no turangangana na tikungangana
maundu no marafuru nigetha twanjiririe kanitha niguo na nä tå retä Ngai nä tå kå rä ha må gå nda na twake niguo he må ndå njå ririe ndamwä ra atä rä ahå rä thimå ndamwä atä rä ithuona macini tå tirä macini iria twä nacio no icio cia SYMO tå hå thagä ra tå kä reka å ndå na nä cia SYMO niguo cia kå hunjio nacio tå tirä but we have a big God uria munene gukira maundu mau tugaga niguo the Bible says that the world that everything therein belongs to God. Amen. Ogo Ngai ndangikire mu ni gutuhe macini gutuhe mugunda gutugiake kanitha because a time has come. True. Na nigetha turathire andu horo uria wa ma. Amen. Na tuike uria Ngai athanite gwikwo. Amen. We have a very big challenge tukihunjia Ngai niguo especially tondu wa kuga ati ithuĩ nĩ tũthiomaga atũraihũria na roho ndireciragia I just talked about it so-inĩ ĩyo ĩngĩ no ndireciragia nĩ challenge gũthioma ndireciragia niĩ ndĩ na thĩna kũrĩ andũ kuga nĩ thiomaga na nĩ ngaragaragia andũ aya tondũ nĩkĩ kũrekĩkire because some people are saying and that they don't believe in that batieteketia guthioma some na ni tondu urutani uria mahetwo. Okay, let me tell you, we are not fighting to be celebrities in the kingdom of God. Ngai ndarenda master. God hates those people that want to be stars thĩinĩ wa kingdom yake. Uthamaki wa Ngai ndũbataraga master. Ngai ugaga niĩ ndĩrahũthĩra that willing vessel. Gutira makanitha standard iria nduhu andu aria ogiri maregire Jesu nigetha makarute biashara na uge wao aria nene makenyihio aria nene makimurega niguo I want to take the lorry aria methi niguo aria moneka ta matari kiene aria metagwo aria kigu. Okay, niyo nguhuthira akimatua ogi niguo the Bible says that he gave them wisdom from heaven niguo gutire uge mauge ma guku thi marutanagwo ni andu niguo no uge wa Ngai ni Ngai urutaga andu niguo no thina ratu naguo ni atiriri we have a lot of people aria mashapenetwo with the wisdom of worldliness. Okay, wisdom ile tari haha magashapenwo against the word of God. Hĩndĩ yothe SYMO twana aria ri ni twaragia haha gikuotaga kiugo kia Ngai niguo ngiuga ndauga uguo tondu Bible yugite o ndauga tondu Bible yugite o but when you are telling me something that has not come from the Bible niguona you are not saying the correct thing. Agikorwo Wanjira ndigathiome ri na Ngai nĩahete kĩheo gĩa gũthioma ri na gũthioma nĩ product ya kũihũrio na roho niguo gũtiathiomagwo roho mutheru atanaikũrũka rĩrĩa ikũrũkire ũkĩanjia gũthiomwo niguo na andũ makiuga andũ aya mena hinya ũngĩ niguo and Jesus said mugathie mogea na hinya mugathie kũhunjia mogea na power akĩra andũ mũtikaume roho mutheru mũtikaume Jerusalemu hinya njikũrũkie power igũrũ rĩanyu tikũrũkie hinya roho agĩ igũrũ rĩanyu. SYMO oguo mundu tarathioma ndai na roho timoiyorie some they have a measure niguo a measure tondu iga tuga kuihurio niguo there is half full and there is full. Okay, of the sufena gikwa kinita kwa half full na ne ejihuru gwe jihuru to kwa it is full ne jihurie na mai no anyita so ne kule mena measure ya grace. Okay, ina roho wa Ngai wa kumateithia go thrive niguo hindi iria mareka uria Ngai endete. Okay, na tuhota kumenya atia ati mundu ucio ni mutume ena amesha timo ihurie na roho no ena mesha ya grace tuhota kumenya na riri the outcome the fruits matunda maria raciara we mundu mwenyihia niguo wina roho we mundu wa Ngai no we mundu wa kwionania mundu wa kwiyambararia utuhuraga na ithuri guku ukirumaga hunjia go to hell niguo no hunjia Bible no na saitani ni oye Bible and the devil preached to Jesus. Yes, amuhotire na kiugo
no nake ahunjagĩria Jesu Bible ni kwandĩkĩtwo eli la kasha boto hallelujah rekama zina la babu hey atiriri amwiraga ni kwandĩkĩtwo niguo ati nĩaga gũtũmĩra araika magũkue kĩndaya no cio nĩ shaitani na nĩ saitani ruga awani gũtũmĩra araika nake Jesu akamwĩra nĩ kwandĩkĩtwo ndũkanagerie Ngai waku Jehova Ngai waku ugo na cirakuoti Bible Bible the devil believes in Jesus Christ niguo nginya kainaina nĩ hunjagia ũhoro ũrĩa wa ma niguo na brother ndi ndainaina nĩ etĩkĩtie kũngira kĩrĩa atangĩka ndangĩhota kwĩrira ta ndainaina ndainaina ngĩrĩmio nĩ kĩ brother ngoma etĩkĩtie Jesu nginya aka vibrate nĩ etĩkĩtie Jesu ndira vibrate atiriri the devil is out there akiheania andu nĩgetha tũke twarie ũhoro ũrĩa wa marĩ magoka gũtũruma na gũ comment-inĩ niguo tondũ nĩ twa quote let me tell you nĩ nyendete Ngai niguo nĩgetha njũke hau rĩ I'll give you something small niguo kanitha ndahunjagia wangigĩ hunjĩtie kanitha-inĩ ngĩhunjia kĩhunjio kĩarĩ na Ngai mũno Ngai ũngĩhutĩka brother niguo no mũtumia ũmwe rĩ na ikarie Sunday ithatũ atarĩ oka okay tũgĩcamania ngĩmwamware wa ithe witũ ndikwĩrĩgĩte gũkuona kanitha tondũ acirika matuaga ngombo rĩu tũnyihagia mũno ndiĩrĩgĩte gũkuona kanitha kaĩ gwathire atĩa mware wa ithe witũ akĩnjĩra reke ngwĩre pastor harĩ mũhembu reke ngwĩre pastor niĩ ndĩ ũngĩbunjia ũkĩndemaga wamũtema atĩa ndiũĩ ati ũhoro ũrĩa ndĩrahunjia nĩ ũramũtema. Okay. The Bible says that the word of God is a double-edged sword. Netinagia negatũrania mahĩndĩ. Niguo. Ega separate the bones and marrow. Niguo. Oguo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtemaga. Niguo. Njoke haha. Kwĩ mũndũ roka has kĩrĩa comment-inĩ. Tondũ tũramũtemire kana tũratema mũhunjia wao. Okay. Rĩu kwa mũtuhunjia wanyu nĩ tũramũtemire. Thiĩ mwĩre athiĩ Katoroni. Athiĩ Ngong'u na gũkũ tũthiaga. By the way Ngong'u tũthiaga. Ngai amũikũrũkĩrie roho. Brother ngĩinũka. Ndeka ũguo. Ũguo na nĩ ngothi yothiĩ na ũrona. Ĩgaitĩka. Shati-inĩ mũtu ũitĩkaga tondũ rĩera rĩrĩ arĩ. Andũ arĩa erũrĩ nĩ marĩ thĩna wa heho. Rĩera rĩrĩa rĩkũhũraga ũiguaga ruo makai ũkagĩa ngũcĩ. Rĩu eka ũguo rĩ hau hatigagwo he hahoiti. Let me tell you. Nĩ athiĩ kũu agacamania na Ngai. Ona Jesu Kristo being the son of God maandĩko maugaga athiaga kĩrĩma-inĩ kĩa mĩtamaiyũ kũhoya. Being the son he prayed long nginya agĩita matata ma thakame. Nĩkĩĩ andũ maratwĩra thithino my brother nĩkĩĩ andũ maratwĩra na tondũ Ngai nĩatwambatĩtie kũraihu mũno tũtingĩkĩrũa na andũ rĩ mũndũ mũrathime githĩ ndirakwĩria ndarũaga nĩma mũndũ mũrathime ndũtindaga mbara-inĩ. Very true. Ngwenda twarie ũhoro ũrĩa watũrehe mũthenya wa ũmũthĩ ũcio reke twambe tũtige hau. Arĩa mararũa na ithuĩ twamatema rĩ macenjie nĩguo ũiguo mũhunjia waku nĩ atemwo rĩ thiĩ ũkamũhoere angĩkorwo ndũngĩhota kũmũface angĩkorwo ndareka kũringana na we are not looking for the celebrities. Mahunjia Jesu niguo no one guy a celebrity amwĩrire kwĩ mwathani. He was a very young guy and very rich. Ari celebrity mũndũ ũyũ nĩ andũ nĩ mũtongu mũndũ wĩna igweta inene akĩra mwathani ndĩrenda gũkũrũmĩrĩra kuma ũmũthĩ amũrũgamĩte mũrutani ndĩrenda gũkũrũmĩrĩra kuma ũmũthĩ tondũ nĩ njana ĩyo rĩ na ina mbia rĩ rĩu andũ othe makĩacembo bathikĩrĩrie njana ĩno ĩrĩrũmagĩrĩra mũndũ wĩho ndarĩ ngari ndarĩ ki ekĩrĩte nyamũ gakuagwo nĩ ndigiri rĩu ndana makĩenda kũmenya atĩrĩrĩ hai magĩthikĩrĩria ĩkĩrwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩguo ũhingie maathani mothe tirerirwe kĩndindo toyo ĩkĩrwo ũhingie maathani mothe ĩkiuga ngĩhingĩtie hatirĩ ũrĩa itekĩte mwathani ĩkĩrwo kĩ nĩ ĩkĩte mothe thiĩ ũkĩandithie icio ũhe athĩni yathire ĩnyitĩte ũũ atĩrĩrĩ andũ amamĩonire rĩ yethwo wa mũtwe nderwo atĩ ekaga atĩrĩrĩ scratch the head no nĩkĩ he cannot lose the title. He is a star.
ndangieheria taito niguo mundu ucio ndangiga VAT thi aturie marukire maine niguo aria nawa it cannot happen to him ndakiaga gukomera gia fono atiriri no nginya rai na mukoriri no koti muka ahurire kangi thimu na ihenya tondu ona muka arega gukomera gitanda kinu ekomerwo ni mundu ungi. He is a very powerful man andu ndungika ndakwira atiriri ya urire kona ene ngari cia ciona kwa hazard ugu igithwaga giko bado kumugira atiriri immediately he turned to another man kimuna we numirira jana yari numirira ri immediately kimurore na ne immediately iyo yathie yari numirira kimurore kimuri atiriri mwathani niĩ sa kimura niĩ sa achani cha no jarejo onore ene ramurugamie kamuria na riu weri to ni tukurugamagira weri muico kugathia atia tukarihwo na ki no gaturiha ekio tia utuika cerebu yari atiriri don't be a star in this kingdom nyiha endo mukarihwo maita igana mwakinya iguru niguo na guku thiri ni mugucemania na menyamaro niguo so relax niguo kwanza mena menyamaro ndi menya kora ndi guteithagia no menyamaro no igoka no iriukaga so andu ni mamenye horo ria tuhunjagia ti gatheti tuthomaga ni maandiko gatheti andikagwo atiri SYMO ati andu 20 haria mambaga ni marathire maeka taro-ini karaingira mai-ini marakua tukonio jana na he jana imwe twarehirwo ndimenyaga uria kuria yathire yakiuga ati ni kuruta mutumia uria ari na kana na ngari ikio ni kuruta kahoro kau ni gateaneirio atiriri yaingirire igithie yoka ri orio rikita na rutari na ni aheanite science nyingi ri ikiuga the ground is different I know how to react to okay mambo kwa ground tofauti sana kwa nini na maroho mako ni akiura ikihihinywo ni akiura hindingi rere ikirwo ungikauga no uhote tugatambura nda tucio tutigacigue okire ki yori kirite kiuga rere things in the ground are very different yugo gweciragia thuri rĩu gatheti andikagwo maundu mau niguo but kana kandi kondo marathire maandamano tara marana guku marathukagia expressway kana kandi kuri gatheni araugire wagacagua gutikagia na maandamano ta mau andu matikuragwo ruto andu matikuragwo gacoka magamwai andu matikuragwo rucio niguo ukagia na maandamano gatheti kandi ko maraugite andu matikuragwo ndikwagia na maandamano mangi aingi ni moragwo ukira aria niguo gatheti kandi ko uguo but what do I benefit with it? Nothing niguo tondu yarikia kwandika ndiheaga solution niguo the difference between what we say and the newspaper is that we have the anointing niguo to change things true tuigire kaundu-ini karia tukaguthe eni ukenagia muno ugaga ni kugoma tukaringe eni ndenda kwaria horo wa riri demonic altars of wealth transfer demonic altars of magogona ma daimono kana majini ndigitinda ngithomithia channel ino ni itu ni ngoretwo haha ni thomithitio horo uria majini monekire they are the angels that descended from heaven with Lucifer or the dragon kana ndamathiere ya tene ma niguo ni aikurukire na the third the demons those demons araika acio ni metagwo demons na ni majini demonic altar of wealth transfer iyo paritaga under the authority of demons altars icio cia transfer the wealth iyo paritaga under the authority of demons ni tukoretwo gikuotira andu haha na tukamera gukuriera-ini kwina uhoro niguo no horo ucio niguo tukipaga awake niguo otherwise tungicunga ona muoyo tutikona niguo tungihinga ritho guo muoyo tutikona niguo tondu roho ria rikurukaga ukahenia andu mwena uria na mekuhenio ni andu niguo marahunjia horo ta ithui no ti aitu niguo magathi astray so guku iguru kwina horo niguo wealth maroho
na maroho mau nĩ ndĩretirie tohoro ndaimono maroho moru athani arĩa rĩera-inĩ mathanaga thĩ ĩno ĩ nduma Ephesians chapter 6 and verse 12 na ndĩrerire andũ ũhoro ndĩrabundithia mũthingi nĩ hau nĩguo ndũkanecirie ndigakuoti hau ngahakuoti hau hathario nĩguo njũkĩre Bible kanĩrĩa wakora karatathi gagũtarĩra karute nĩguo gatiga gũkuot nĩguo no as long as ke hau nĩguo nĩ ndĩrĩkahunjagia now ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ humbũria the Bible ĩno Ezekiel ũgakũhumbũria Bible na niĩ humbũrie Korani Ezekiel chapter 11 tũthome Korani mũthũ tũgũthoma nginya Korani okay tondũ ndĩrenda rĩrĩ andũ mamenye ũhoro wa majini Korani ndĩna haha thimũ-inĩ na nĩngũkuonia nawe ũkonfirm tondũ rĩu rĩ Ezekiel one mwite Ezekiel mwe namba cia magũrũ-inĩ nĩ 971 ndĩithio nĩguo twakiuga kuona no gũtugaga gĩthomo gitũ gĩticenjagia no kĩrĩa 11 verse from verse 1 to 4 ona ningĩ roho akĩnjoya na igũrũ akĩndwara kĩhingo-inĩ kĩa nyũmba ya Jehova kĩa mwena wa irathĩro o kĩu kĩrorete na kũu mwena ũcio wa irathĩro na atĩrĩrĩ hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25 andũ 25 kĩhingo-inĩ cokera hau nĩ kĩhingo-inĩ andũ acio 25 marĩ kĩhingo-inĩ okay na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benaia ukiona Jazania wa Azuri na Pelatia wa Benaia nĩ andũ maramenyekana acio nĩ atongoria thuri a kĩama kĩa hĩndĩ ĩyo okay nao marĩ anene a rũrĩrĩ kĩama nake akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ aya nĩo mathugundaga waganu na nĩo mahotomagia macira itũra-inĩ rĩrĩ ala nĩo mathugundaga jana ciĩna kĩrĩa ciĩna power mũno atĩrĩrĩ roigua nĩ marĩ atongoria rũrĩrĩ marĩ mawaganu atĩrĩrĩ marĩ igana harĩ marĩ 25 no arĩa magwetwo nĩ igana Jazania mũrũ wa Azuri na Pelatia mũrũ wa Benaia magwetwo igana erĩ mero marĩ atongoria a rũrĩrĩ nĩguo rũrĩrĩ rũna rũtagwetetwo nĩ rũrĩkũ nĩguo nao nĩo mathugundaga mawaganu na marĩ nja itũra kĩhingo-inĩ itũra-inĩ rĩrĩ ningĩ nĩo moigaga atĩrĩ ihinda ti ikinyu nĩ twĩyakĩrei nyũmba itũra rĩrĩ nĩrĩo nyũngũ ya kũraga na ithuĩ twĩ nyama ya kũruga na ithuĩ twĩ nyama tondũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ we mũrũ wa mũndũ ratha nĩ ũndũ ũcio ratha ũhoro ũmakoniĩ nĩguo Bible ĩgacokera we mũrũ wa mũndũ ratha nĩguo ũnyitĩrĩre hau SYMO na mwĩroreri witũ twendete anyitĩrĩre hau nĩguo nĩgetha tũthome ibuku rĩrĩ rĩngĩ rĩa mbarĩ ya Ismaili okay tũrĩthome rĩrĩ ũgũthoma verse 1 ya 72 ĩtagwo Arjini this is Qurani sura 72 sura ya 72 kurasa wa kwanza sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema hakika sisi tumesikia Qurani ya ajabu na likasema hakika sisi tumesikia Qurani ya ajabu okay the verse 6 roga mũndũ nĩ athiĩ thomere the verse 6 roga atiriri na hakika walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini kwa hivyo wakawazidisha madhambi exactly mundu uyu uraria haha context ino ya Quran ri the full context of this chapter ni jini iraria okay iria ciaiguire na igĩtĩkia Quran ya ajabu ungĩrora conversation mundu ni egwĩthomera na ũngĩkorwo na Quran you can download it ona ni tibuku ndĩ nayo I have a niko download you can download it urore kana ũrĩa ndĩroiga nĩ true maya nĩ majini mararia haha verse 6 ri nĩ majini mo mene mararia ũhoro wa wazee wa kijiji arĩa methaga njĩra ya kwĩjikinga na majini no majini makĩrana atĩrĩ tutazidisha madhambi pale tũkũmatwarĩra mawĩhia mawaganu matuĩke andũ ĩ
maremwo nĩ kwĩgitĩra imaramari matuĩke orogani orahuhu itharia mahuthagire Samantha macoga andũ a ndiruto lesbian yes waganu wothe nigetha rĩrĩ mate mbaũ matige gwĩciria ũhoro wa kwĩgitĩra kuma kũrĩ majini okay no anyita nĩguo mahote kũma-attack nigetha majini mahote kũma-attack na matirama-attack nĩ tondũ he kĩndũ kĩngĩ marenda marenda the city marenda itũra itũra rĩroywo nĩkĩ omenya nĩ wazee wa kijiji magana igie na handũ ha gũpenya matũra maroywo nĩkĩ for the wealth to be transferred tũthiĩ kahora majini maya arĩ maikara mũcemanio thĩ mauga atĩrĩrĩ aya nĩ wazee wa kijiji yes na nĩguo tũhote gũtransfer we na nĩ makoretwo magĩetha njĩra ya gwĩkinga kuma kwĩ majini okay athuri a itũra rĩ for example nĩ andũ mahoyaga nĩ menyitĩtie wega nĩ marũgamĩte wega nĩ mahoyaga magakũma maroho nĩ mathiaga ngwatanĩro nĩ mahoyagĩra itũra biacara ciao nĩ irafularish nĩ irathiĩ wega family ciao irũgamĩte wega andũ aya kanitha marũgamĩtie wega nĩ andũ mendete Ngai nĩ andũ mendete ndungata cia Ngai nĩ andũ marutaga magongona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no nĩgetha tũingĩre rĩ ndaimono ici rĩu ĩni tũgwĩka atĩa ciaikara thĩ tũkũmatũmĩra waganu tũmatũmĩre ahiki athaka thuri ya kanitha ĩkagĩa na kahiki keho kĩna rĩtwa rĩkarĩtwo Scholastica wa boy na thuri ĩno ĩngĩ ya gĩthomo ĩkamenya ena Scholastica ĩkagĩa na kangĩ getagwo Angel mena nĩ getagwo kĩna Angel na ndĩna Scholastica atĩrĩrĩ ĩkoragia cianjie kwagana atĩa na Angel ĩgacoka ĩno ĩngĩ nayo ĩkerwo atĩrĩrĩ ndũĩ ũngĩ Scholastica magai he rĩrĩ ĩgacokia andũ manyuaga ekĩragwo mĩkebe kahana nguarana kĩgũtha tũguarana twĩrĩ tũtatũrĩ ũcoke cemanie na Scholastica rĩ ũyũ ũngĩ nake akaingĩrĩra kĩga kĩhana tarimbo no niĩ ndinagwo ũguo nĩyo kugaga ati ukomete wonaga nduve ĩyo ya ũkaigua wehumbũria magũrũ nake skoro kamuhehe ingĩ ĩtagwo panty remover SYMO nĩ waigĩrĩra maũndũ maya mũno nĩguo ũkamũnengera kau nake karinga twĩrĩ ũguo rĩu nĩ waganu waikio nĩ waganu they don't know nĩ athuri ega kanitha nĩ irĩtu ega gĩthomo matiũĩ no rĩrĩ ũgakora nĩ maikĩrio waganu nĩgetha mĩrango ĩhingũke ya kũingĩra itũra nĩ wanyita nĩguo ũtonga woyũ ndĩrenda wone Bible ĩroiga atĩrĩrĩ kwĩna athuri 25 nĩguo harĩa mũndũ ũgwĩtwo Paratia Mũrũabenaia onekire nĩguo na he njana ĩngĩ ndinamenya wamĩta atĩa ndiraririkana wamĩta atĩa ĩ hau mũrũ wa Azuri 11 njana ĩno nĩ ĩretwo mũrũ wa Azuri ũcio nĩ irahe na atĩrĩrĩ hau mũromo-inĩ wa kĩhingo kĩu hagĩkorwo harĩ andũ 25 na thĩinĩ wao ngĩona Jazania wa Azuri Jazania Paratia oi Mũrũabenaia Jazania wa Azuri Jazania wa Azuri rĩ nĩ kĩmoda kĩoyo no tongoria nĩ kĩmũndũ kĩrav kĩoyo atĩrĩrĩ gĩgĩtongoria maũndũ magagĩrĩra no igua na mũndũ ũyũ ũngĩ gwĩtwo Jazania not Jazania wa Azuri aretwo Jazania nĩ oyo na hena mũndũ ũngĩ wa Mũrũabenaia Paratia nĩ moyo nĩ andũ ega no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai andũ aya maikara kĩhingo-inĩ gĩa itũra nĩguo magĩthugunda waganu ũrĩa ũgwĩkĩka itũra rĩu nĩgetha mahote kũsubdue itũra now this is where Ismail is being crafty than Jacob rĩu ndĩrenda gũkuonia harĩa Ismail aratuĩka crafty than Jacob na nĩ ekũingĩra itũra ici nĩ imondo iho njaganu cia kawaida waganu ũrĩa wa kawaida irathugunda waganu na kuga itũra rĩrĩ arĩ nĩgũtuĩka nyũngũ na ithuĩ twĩ nyama ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nyama nĩ food ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we shall feed that nation with what we want nĩguo itũra rĩu rĩrĩ ya kĩrĩa twauga rĩrĩkaga ũrĩa twauga we shall manipulate
that nation. Okay. No anyita. Ithu ni manipulator. Tondũ ithuĩ atongoria. Ici nĩ njana iho. Ciama iria wiguaga atĩ ciama cia kĩ, ingĩ igoka cia kĩ, ingĩ igoka cia kĩ. No nĩ manipulate the area. Okay. Na target nĩ ĩmwe ya ngoma. Nĩ go transfer wealth. Okay. Kiria wina kio tunywo in short. Otunywo in short. Okay. Kinengerwo uria utadisavite. Na riu itura riu ri akiri we. Exactly. Eni. Exactly. Riu ndira kuheana points cia. Okay. Kigongona giki ndauiga. Demonic altar of wealth transfer. Kiigagwo. Na nikio ndathoma Quran. Kiigagwo. It is always set at the gates of the city. At the gate of the city. Yes. Let me open these people at the eyes. Okay. Mundu gutwa Kenyatta ri. Oya wathanire. Na the wrong time ila Moi athanire ri. Thini wa bururi wa Kenya ri. Ungiathire kugura giciko. Okay. Waroraga kana ni made in India. Ni ma. Wagura tho urore ni made in India. Ni ho riu yo. Thaburia ni made in India. Indo icio twetaga original. Niguo. Ungionire ya China. Tondu kana huthire kindu gia China ni kindu kiuru. Niguo. Ni kindu fake. Niguo. By the way no nduthi ici turahuthira cia China. Ici tongetia na kindi kitha ici gitari gia China ndorore kindu giothe kiria wina. Ona thimu ino ni ya China. Eni. Tweragwo that one made in India. Tondu kigongona kia Indians ni kia dominated. Okay. The cities in Kenya. Na hindi yo, na let me tell you. Indians, they have their own God. They don't speak about Jehovah. They don't speak about Christ Jesus our Lord who died on the cross for us. They don't care about him. Kore ithio matuaga tuli idol worshippers. O maiguaga neo. They don't believe in God. Nendo kuhoya ng'ombe. Ng'ombe kamagwo. Mundu akanyua. Ng'ombe kamagwo. Mundu akanyuira njoku. Nonge akaiya iria. Ate muhindi angiona ni aringirwo kiamari. No no ria riwe ugaga hey manzeni God. Acio moga manzeni ng'ombe. Hakika hiyo ng'ombe. Hiyo ng'ombe imefunika hiyo gori. Oko ni kuhoro yetu ri. Kwa ni ng'ombe. Oko ni kuhoro yetu. Arekererio. Kana nari munyite. Ni angiohoga. Aki ng'ombe imefunika hiyo ngori. Aki ng'ombe yangu. Aje kamile ng'ombe yangu. Ng'ombe ile huyu atiriri. Watu makimuona na guku ri. Giga kamegithia ikamira. Ikinyuaga. Atema. No anyita. Na by the way una hadirikania kundu kunene muno. Na ndeithia ngikuya the beats of my stories. He muthuri mwanya ndikite gabete. Ndukanjira wacikamagira ruru. Ndiakamaga. I was a very innocent young man. Tondu nie ni gwetha ndiretha. Niguo. Ngomeire muthanduku ni ngire feria booster. Ngomeire muthanduku uguo ri. Njikarite thika kamera ka muthanduku uguo ri. Na kiruthanju haha ri. Ndi toro tondu ndiganagia toro wega. Mbori nacio ihara ikiria micogo iho ciariaga. Githaka-ini nako. Ngigua the presence of a person. Tondu ni Ngai ni ndeithie. Ni ndereirwo kanitha. Brother. Ni ndi mundu wina uhoro wa Ngai kuma tene. Ngwataniro itu na Ngai ri na njia. Kihinga gitana hia. Twari nake. No aigua. Niguo. Wena itu no ranjirie kihinga kia hia. Gitahite. Twari nake. No aigua. Atiriri. Ngigua there is a presence of a person. Ngiguria maitho. Ngihura no nja ngirora na karitho gaka. Ngiona mundu wanyandikite. Okire tene netiranetie muteini uguo na kamutirimo uguo. Ndona ni weri. Ndai na maruru muno tondu anumaga muno ani aragia uru muno. Ngihugura. Na ritho riho. Ritho riakwa ni therete ni Ngai kuheriri. Tene yahanaga ndare wahuthagira githukia tombo. Ara ndianyuaga. No ritho ria ritune na my grad mathaugaga ndi munyui wa bangi. Ndimenyaga niki gitumaga hindi ya mathina-ini ri. Onunge maguru. Na maitho makome matune ginya marute matongo. Tamagega ona wathambia matiti ya konunga. Na njigike guku. Utarura hanguo uma acid wina thina. Chati boyo guo. Wina thina. Ona gicunje giki kia 40. Ta mugwanja na ithano haho. Kihana yero.
Mwena thina ni kuri thina ni kuri maundu maingi alafu ngicigatinda cikurumireire imagine iratiga kioro handu acingire kioro igoka kuri cigakurumirira we muthuri ucio njiria atiriri ndi kiukira nguhuthira kiega no anjiria atiriri imwana ciana ku kwanyure ngukita gukurora nikio ndagutaima tondu imwana ciana ku kwanyure ciandikari ni cigwa na we mwana ule gwa studio kalekia gwataga ni cigwataga buri ai sito ndaigure ta ngukua ngimwira muthe ungikanjira uguo ringi twe nawe mutitu no amwitira ndigagutiga ningakugwata kana kumwe no kirogo no gore gwe mo na akigweta mutitu ungikanjira uguo ringi twe nawe mutitu ndamuriga kuhura makundi maingi mataratarika ni bara akimaka tondu ni kamwana kanini gako ihuriria ta muruthi ihuririo ni nyau ngimwona na mburi icio ndiriinukia kira kana kilo thanju hau ndi utiari thimu niguo ngithii ngimutigana kuu no inukire na mburi icio na ndaragia hoinyo ciothe ndanjaririo na rucinio kia ngijoria atiriri ni kuhe ng'ombe thara tondu anjira atiriri wakendia kamaga reke twarie ma ndiakamaga na Ngai ni muira ukanywe tondu anjiraga ati anake ana kugwito makamaga njoku makinyuaga hau niho horo wauma na niguo ndaririkana mundu ucio naga hana kunyuira ng'ombe iria njoku now andu acio ri Ngai yao ri ni munyama witagwo ng'ombe niguo but they have dominated our cities ni moire Kenya fio na makimioya na njira nene muno ona nduonaga andu acio kuria maikaraga ni urona muhinde ikara githurai we ino matingikara ni uracemania na muhinde mwiki no ni mirio ni uracemania na muhinde mathare ino ikwao tha icio ngithi Westland maikaraga mathaa makinyari gwitagwo borithi street ni icio ciothe marangirwo no ni mithingire ekirirwo hindi iriku no menye kwanza gukuthi kwao ni mithingi ni gongona mahandaga andu acio they had a very strong altar niguo now along the way Ngai akiraise andu niguo na ndirenda andu mathikiririe na re meciragia tutiramenya turauga mamenye ni tuwi niguo tondu Ngai tuhete revelation twambate gukira hari andu aria angi makinyaga atiriri gugiuka andu metikitie Ngai a Cristiano of which aingi ao maragira uthiomi ru turaria makihota kuoya nduka ciothe moya kirikia wathani cio hindi niguo na makioya biacara ciothe cio hindi makigwatira nyama kima kuguothe ruthuri na kuguothe makioya biacara iria cia controlaga economy no hindi yo maroya ri Kibaki akiingira wathani-ini the doors were opened God opened heaven gukiaje kugia na andu hindi na mundu gwitwo Moi ararike kwagire kugia na andu Ngai aondeinire no hako munene muno andu marumaga kindu urona na maitho makaruma ngumba goita ikahwa ukionaga mutumia goga kanitha na ihuria muthuthuma na nowe mutumia wina ihuria muthuthuma aikarira giti giothe itaga mai gikayura rigakumwo daimono yaga kumwo mutumia ucio akoma niguo no wanyita great things happened in our cities tina ilo vitu tina kiregira toma kikitoma njarie ta ndira focus na Nairobi ire ito Nairobi ire niyo turite city yika niguo but now we have some other cities we have Kisumu city we have Mombasa we have Nakuru city ni radikira irwa ria city of rate no ni atiriri mundu wa Ngai niguo Ngai agitiriria maguta make andu a Ngai mahunjio horo na manaroho niguo cio jecio kiraga huritia sigeto igathie mundu hoyagirwo cuma imwire ikagwa ndona gitirifo kiu crusade tianiaraga Uhuru Park let me speak of Nairobi toni eturite city matuko maria tuturite niguo na Mombasa great things could happen niguo maundu manene magikika na wa Cristiano makiambararia kigongona kia Ngai uria turaga muoyo makioya economy niguo thiini wa bururi wa Kenya very true hindi yo mekaga uguo ri kihunjio ni kiega niguo
magongona nĩ ma Ngai very true gũtiarĩ roho wa greedy andũ matiarĩ greedy ahunjia nĩguo marĩ andũ a Ngai mũhunjia SYMO hĩndĩ ĩyo angĩaririe kĩndũ gĩatuĩkaga watho mũhunjia angĩkũheire kandi ya baptismo amĩhũre mũhũri wĩ wa kanitha wake kandi ĩyo no ĩkũheithie passport brother very true right now it is not a requirement as we talk it is not no nĩkĩ tondũ nĩguo kire andũ angĩ tondũ gĩkundi kĩa majini nĩ gĩaikarire thĩ gĩkĩaria gĩkĩheanĩrĩra gĩkiuga atĩrĩrĩ athuria ya kijiji marahũrirwo nĩ aparatia nĩguo marahũrwo nĩ athuri arĩa 25 nĩguo na matinahota kũmeheria. These people are very strong. We cannot fight with these people. Nĩguo tũtingĩrũa nao tondũ mena hinya wa Ngai na kwenda kĩgongona kĩa Ngai na rĩu nĩ mahotete gũthrive na makoya economy nĩguo makoya ũtonga wothe wa bũrũri tũgwĩka atĩa? Let us spread wickedness. Waganu brother hau nĩ wonaga atĩrĩrĩ Ciene atĩ mũhunjia arĩte mwende akũnjũkĩra ngo wao athike mũhunjia arĩte mwende akũnjũkĩra ngo ongira kone fake no atanoka hau rĩ ambĩte kũmũgũrĩra njaga mwende ana kũrĩa street-inĩ koinanga akĩendia njaga aragũrĩrwo nĩ mũhunjia. They spread that wickedness makĩrĩa kakaraci kĩa bia kakaraikia njia andũ makĩanjia fake miracles. Very true. Fake deliverances. Fake sermons. Fake prophecies. Kanitha ogete bau. Nĩguo. No kiuma reri-inĩ. Nĩguo. Jini ĩno ya wickedness. Ĩgĩtoria. Nĩ yatoria. Na no gĩtwathoma ibuku rĩa Mũismaeli. Korani. Etagwo Mũithĩramu. Nĩguo. For them to subdue the cities. They came up with a strategy. In every gate of the city. Nĩgetha mahotage kwaria kĩrĩa marenda. In the city. You cannot speak what you want in the city without having dominion over it. Magire dominion through demonic powers. Shall the transfer. The target was we want to transfer this wealth. Aya Cristiano. Eno bale ya Jakuvu. Netheremire muno. We have come now. Na tũtinda hinya wa Ngai. Ũrĩa ũtũraga muoyo. Tũgũikia ngoma citũ. Kũrĩo. Manjie kwagana. Aga mũhunjia Nairobi. Na ile tu othe president worship ni atumia yake. Niĩ na ndiga kwa atĩrĩrĩ. Are you not shy? Yeah. Are you not shy of what you are saying you are doing? Ũngĩruga mati ũrugame mbere ya andũ hunjie. Yet ũraire na mũtumia wa mũthuri wa kanitha. Na hena higita tano mena mahu. Meko mena mahu maku. How will you preach this gospel? Makiuragwo kĩndũ gĩtagwo conscience, thamiri. Conscious. Ĩkĩuragwo. Magĩtigwo rĩu. Empty debes shouting in the city. In every bad thing. Wakora involved a Cristiano kana athuria kanitha moyo muno ega maramenyekete ega kana hujia nĩguo nĩo me involved nĩguo ti kwenda kwao nĩ matoririo tondũ marĩko maugaga atĩrĩrĩ atĩ nake mũndũ ũcio arĩ na mũgũnda wa ngano akĩhanda a choice seed ya ngano thĩinĩ wa mũgũnda wake. Rosine mathi mako mari na hada the seed of the choice area the best. Very true. Mathi mako mari Rosine mokari magikora thawani the tails imerete niguo atumo makiri mathani atiriri ha ndugata cioririe turari guko mugundai na turahandire mbegu iria njegai ino ri thawani ri. Who planted the tails in this piece of garden? Niguo. Bakiro. Riria turathire gukoma ri. Mucukani ni arokire utuko. Arahanda. Niguo. Tondu ahunjia mathire magikoma.
they enjoyed the power ĩrĩa Ngai arahũthĩra magĩkoma magĩikĩrio wickedness thũ ĩgĩũka ũtukũ metoro ĩkĩhanda ũmaramari atĩrĩrĩ ũmaramari ũcio ũgĩtũma mathiĩ nginya koinange makagũre njaga cia atumia ũmaramari ũcio ũgĩtũma mũndũ ena atumia 5 nĩ mũhunjia ũrahunjia against polygamy no ena atumia 7 arĩa we mwene tondũ ena mbia no mafindaga no magũragĩra nguo na nĩwe wĩna mbeca cia nyũmba iria marĩhaga no marĩhagĩra nyũmba angĩ nĩ kũmagũrĩra no anyita nĩguo waganu ũkĩingĩha warĩkia kũingĩha rĩ the demon took over ngome ĩrĩa maikĩirio jini ĩrĩa rĩ ya gũtransfer wealth rĩ yambire gũkomia kanitha brother nĩkĩo gũthiĩ kwa mũhunjia waingĩra atĩ borum nĩ gũthaka mũno nĩ kwega kwĩna screen nene ya YouTube smart screen no warora harĩa dining mwena ũrĩa rĩ hena gakaunta gaikũrũkĩte ũguo nginya thĩ nĩ ta kadibei na maroho nĩ gatuka kadibei na maroho wine and spirit nĩ ta wine and spirit na hena tuna sina tabu na kwa mũhunjia prominent yes nikio gĩtaramakia hunjia magĩthiĩ kĩgongona-inĩ marĩa rĩu aba ũkagũthĩra harĩa ngari-inĩ atĩrĩrĩ nginya gakuwa gũkũ na tũmaĩ we ũgeciria nĩ tũmaĩ twakwa nĩ sealed andũ aitũ tũtũra ndikunũrĩte na ngũkunũra mũkĩonaga nĩ sealed na nĩ twa SYMO kei tũmaĩ twega SYMO apakaga maĩ mena Ngai maya matirĩ alcohol good mũhunjia nyone ahotaga kũhunjia yes rĩu rĩ nĩkĩo ũrakora the men of God magĩtiga gũtuĩka the men of the mighty God they are now the mighty men of God. The mighty men of God. Of God. Nikio maraeta tuameta crusade meuka na convoy na siren because matigihota konya mighty men of God. Ona ndaigura yetwa the Lord Archbishop Chief Apostle Cardinal Pope atigeti hanini yetwa Ngai. Heo ngĩũtigĩte hanini Jesu na Jesu atongaren rĩu ũcio nĩ kakarera oneka hena ũngĩ ũreka miracles atigĩte hanini aretwo the Lord mighty prophet of God atigĩte kuongerera the Lord mighty Jesus na tũtathiĩte mũno rĩ tondũ rathiĩ kĩambata karebo rĩ nĩgũtuĩka Jesus yes they cannot humble themselves. Gwiciria tugikinya kindu 2050 ri nigukage nginya na njana cigaikaraga guku riera-ini ndagwa atiriri irikaga cigokaga rucini irikaga menyonyo oi cikambata irikaga menyonyo oi no cigweka cigo transfer no na gikundi gitwathoma kia jini these are powers igo transfer ithie ku ndika konyire kware Professor Mike Dira kana Professor Maribongo aria mokaga magecina kana karĩa kanyoiye gatahĩka tropical nĩ kakara nĩ ũgũkorwo naguo no nacio magĩka kanitha ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ ndiũ no ndĩrerire ũguo no na njana iria wonaga atĩ ĩragerera karũrigi-inĩ ũguo iragera karũrigi-inĩ kanitha atĩ yagarũraga maratathi magatuĩka na tondũ cionaga ngwĩciria ikoragwo kanitha atĩ njana ĩragũikia gathuiti ũguo ĩgakwĩra ũrĩa ĩgagũthotha haya gakuruta kĩbiriti nona njana icio nĩguo ciekaga njana icio nyona ta ciathire kanitha yacinaga maratathi uguo kona yaruta ngacibu mani nyona ta icio ciathire kanitha no niki magicians no niki because this altar of wealth transfer nĩ yaingĩra in the city na ndĩnaingĩrio nĩ andũ angĩ yaingĩrio nĩ Ismaili na nĩkĩo andũ arĩa moĩ Nairobi nĩ ngũmera in the gates of Nairobi city na toyo ona ũngĩthiĩ Naikuru ona ũngĩthiĩ Mombasa in every gate every road main road ĩraingĩra the city hena mũthigiti brother andũ magera Thika road nĩ njũĩ mũtionaga mũthigiti no wahĩtũka harĩa igũrũ harĩa globe he mũthigiti wĩ hau koja omwe mwena ũrĩa ũngĩ na kũrĩa mũgwĩtaga atĩ na kũrĩa kĩanda mũgwĩte na Jogoo road na kũrĩa
kuna msikiti woka mwena uyu ungi wakabete ukinyaga cio kwina muthigiti wagera mwena uyu ungi kabete barracks ukingira Westland kwina muthigiti. When you enter you are possessed. Marogamite hingo-ini uguo already ni megwateire itura. Exactly. Riu thina wiriri there is effect of that. Tondu wickedness ni aikio na kiagorie. Let us reason together. Nikio tui haha ni muhunjia uraringaga ciama wickedness ni aikio atuika ngi manager yake no irugame ringi. Ai agukiamba ere mutumia ka vizuri ni kusondeke. Mutumia nake gwa atiriri I'm not a Selekia tribe. Ka vizuri ni kusondeke. Ona mabaa gwitwo ni mahitia. Ni hata pana Teresa. Ni SYMO iga. Ni Teresa hapo. Ina Teresa ingeleka kwingine. Madikukusia dire. Te ado ni anyitu muno hatikite. Akaigwa kihiko ni giathira. The marriage goes down. Ogo daimona to economy. Ita transfer. Tiwe othitu. Na ciaringa marriage. To sikirie wickedness. Okay. Mugucio se thutha wa gutanga guko na kuria ri. He will die. Ati ukamukoraga handu mukawa-ini ena tumiana tutano igite haria ni tuhiki twake riu. Ndaigua hena ngikomborete nginya ndomu. Dormitory. Yake. Tumwana tuikou. Twayo. Atiriri ithia eka atiriri. Kare gagitanda namba 8 tutirigaine. Kaigire ngari Lexus. Igathi gwakunura. Na ni hujia. Ati kororia. No no ikaiti murakaria gikoro jana tayo imuoyo. No amatha maingi. Kaino amatha maingi. But a time has come. Na judgment will flow down like many waters. Niguo. Mwana yake ori ekwenda. Do what you want. Ikori okwenda. Wewe wenda gutuika ngi. Go and be the one. Na muhujia. A time is coming. Watu rwarite leprosy yakiga. Cancer. Leprosy. Leprosy ni magu. Nino kwa mimi ngigia magu ciega ni gutuikaga ituikaga. Yo kirwara leprosy yakiga. Yo tuika kigo ya. Akaigwa mufuta. Na tondu kujana itire kagira mufuta ogu thogithire. Gikagwa thogithire. Nike. Ugethi kurora. Kaigagire kiga. Ate ukogo no hutio ro kana ni moko ni fam. Kana keo. Twairo no story twaira gote. Dire kene kada kire na mucinga. Agetia. Egiko ina. Kegotha nuri oge ndiwa ati ungira thondo baga koigwa ruo. You don't feel that pain. Yona gotha kame iriga gudikira kame. Igicoka kiona hena nyokera nyoko ndae kori atiriri irathirwo no. Riu jana kaigwa uguo. Eni. Kiga kiritwo ni leprosy gikagwa hau. Na ni ma. Tondu Ngai ri. Tuga God is just. True. The wages of sin is death. Is death. Niguo. People will die. Andu nimegukua ngira bypass. Na makuaga ikuo cia wana. Ngai nimegukua. Ikuo njoru. Njoru sina thoni. Andu nimekuraga ngiro gwa tumia ene. Makihinya gwa tobego uguo ni muhunjia wa toro. Tondu Ngai. Ngai ni Ngai. Niguo. Kira gitumaga andu matuike subdued. Ni roho uyu ni kigongona giki ya transfer wealth. Okay. Brother kuri andu mari nyama kima. Thaici ni athini ya kongoya. Kuri andu mari nyama kima na ruthuri. Na Nairobi town. Thaici ni ahoi agia kuria. Niguo. Kuri andu mari na biashara ku. Angimendagia thimu, angimendagia electronics. Can you imagine? Ate muthamaki ni mundu wa kuhinga maitho guo. Container cia makire mamilioni 100 igaikara poti. Na ni arero si poti, na ni cianyu. Na ni ahuri ya biashara. Anagitindera. Indo igabutha. Tiwe, na thina na mundu. Ni roho uyu twathoma. Quran. Niguo. Ni wickedness ira operate. Na uru na mundu. Niguo. Kwe mundu thaici.
araihuragia ena thito inya ena imwe kuria nyama kima kwa mundu ragira container arekirwo partition ihingo ni cia occupy ro na indo iro exactly tell me ni kota na Islamu go to Isiri maroira guothe Isiri gutiri handu we na mu Kristiano aria meku ni kwihatiriria no kihunja Jesu ni retigira rukarathwo maroira guothe no rokaga ukone building teno brother ukorio urendia mbeca cigana ukone milioni igana rimwe ukorio mwaka umwe ri ukone ta faida igana atia konyonete milioni 30 okay turakona milioni igana ria 30 utige nyumba yo hau unachukua fake wealth why do I say that it's fake wealth wanegirwo mbeca icio irongoreirio ni karutirwo magongona majini ici waneo ukaguruka ugakora mundu nama wikaraga na guku witagwa atia na guku keno na ku thiini waena broti Isiri aturathi kunegotiate ugureka boti ugathi ukaiga kiria boti imagine nginya area nginya iria rena Ivasa ria hakuhi nawe na kwanyuri ugathi ukaiga massage and pora na kwanyuri keno na ku thiini biu ku takuguruka ukagura kiragita kia Mahuthagira kira ngwiraga what giga kugia tona guti gwa kurima ugateo ba ukahurunja bia icio ciothe igathira zinaisha ukanyitwo ni ukagothwo ni depression ria muico twakoinira ukenywa kwega no muhaka tugakwa no riwe wathi atia ni mana mwaka tugakono wathi atia no ngorerie wathi atia wagitwarwo kiri gutwarwo watwarwo eni ni gutwarwo wagethwo mbere ihinda na watiga haria ta imagine uthiete nyumba etari ndiku na twathire gwakirwo kure iguru coka bina ti ndiku wathi guikaraga nja uragirwo kuria etakire ndiku augire yarika niguo ningoga kumwira nawe wathi yangu ndari ndiku ni wambe wigwo handu muhohio ukobore kwa neighbor riu ri what am I saying riu gatiriri we are going through a very hard time Utonga witu gituika transferred without knowing niguo but now we know to nikitana gitariria gutire ndatariria maundu mothe riu ri ino ti ngathiti niguo those people for them to take the city niguo ni marutete magongona brother eno ni Njira itumaga wahunjio wakinya gukona mu Kristiano uguo no kineo mbeca ni urabatara ukorwo samani na mundu wa Ngai brother waneo milioni cigana rimwe cia nyumba ona mishara gukira andu mandikitwo kundu ni andu mareka uguo ukaneo mushara wona andu mandikitwo Arab nations na ndika ni meukihura team strong ni kumerora merama ndika ni meukihura njigua makuomokera brother ai we ndutige guthakara niguo menya team strong na niyo baturumagire niyo subscriber ni kwanza ni acio God matete muno ndimendete taki ino ni ngoraga ni aingi ndungatagira ni fio now let me tell you kuna ndo maneagwo fake wealth no ngine ungera kumenyeka ni fake wealth maandiko mangai mauga atiriri that the blessings of God addeth no sorrow niguo and it maketh rich it remains forever gituaga gitienga gira kieha na maithori na nigituraga tene na tene na nigitumaga mundu atonge niguo nganyita ongeneo mbeca uthukumite na thithino igiria utonge kana cia kurehe utonga it's a fake wealth now what do you do in the book of Exodus chapter 34 and verse 20 no we fuda fuda ni origiri ni ngori Fudari. It's a very useless animal. Very useless animal. Nilo te thini wa nyamũ iria Ngai ombire anga niyo yake eri gucogiha. Ona ni useless muno. Ndukandika mundu amikamage wendi iria. Ndutindagirira kana ikiugo kana iku. Ndungira ona nilo wakora kiugo gia bunda we. Uroingira na ndarama ya rwa bunda kanitha wa kuringo. Ungĩandĩkĩrwo marũa marĩa makũiga mene tekeri peresi
uthamaki waku ni wakinya muthia atiriri yani gutiri kindu kiayo ti ukua mirigo no nyama ya bunda ni riago niguo njiguaga eni makagai yambaga kuhihio kindu mathaa ta 15 acoka yakarango yekirwo bibiri nyingĩ niguo njigua rĩu bunda ngwĩciria no ũmĩkuire handũ harabatarania mbara ĩkarũe mateke ĩkaikie mateke now let me tell you bunda rĩ ona use this ũguo rĩ tahumburia Exodus kana thama nĩyo ya kerĩ nĩ ma na nĩngwenda ũmenye atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai rĩ Ngai aheanaga ũkaihũria Exodus chapter 34 verse 20 Ngai rĩ rĩrĩa aheanaga kĩĩranĩro rĩ kĩa the son of covenant the son of covenant nĩ Isaac no Ibrahimu rĩ alicurutishwa nĩ Sara akome na meidi agĩciara mũndũ wetagwo Ismaili now right now Ismaili nĩ rũciaro rũrĩa rũkĩte nginya itheramu ũmũthĩ and right now as we talk the son of the covenant is serving the son of a slave true atia ciana cia ithaka na nĩ andũ arĩa mahonokete maratungatĩra ciana cia Ismaili nĩguo na nĩrĩo itheramu atĩrĩrĩ thaa icio na ndaikana tũraria rĩ andũ aingĩ marang'ang'ana gũthiĩ Arab nations nĩguo nĩgetha magĩe mbeca makamatungate nĩguo na mekũmatungatĩra hatarĩ wendo matikwendwo nĩguo no marĩendagwo kĩa hinya tukahoya Ngai atue mũithĩramu ũcio kĩgege gĩa gũkwenda nĩguo but the altar in the Arab nations is against you okay tondũ you belong to the son of the covenant kiu ni kigongona tofauti na giaku na gĩkũraihu mũno na nĩ mbara ya polygamous ĩrũagwo nĩguo ũguo we mwana ũtarĩ wa nyina wa Ismaili na to them you are nothing nĩkĩo airĩtu mathiaga makoragwo nĩguo because you are just like a dog wagĩrĩirwo nĩ kũmaserve nĩguo to them hau nĩho tũkinyĩtio nĩguo nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa wealth transfer okay hau nĩho tũkinyĩte brother and I'm telling you this nĩ ũgwati mũnene the son of the covenant gũkorwo agĩtungatĩra the slave nĩguo today SYMO na wĩ haha na ndĩ haha twarie mahatarĩ ũhinga mũndũ wa Ngai tũngĩtĩrwo ndiru na haha tũrahũra na waria niĩ njĩtwo nĩ waria tũkahũra ndiru nake nawe wĩtwo nĩ bishop fulani na ũguo mũkahũra ndiru nake ngũthiĩ ya waria ya waria kĩrĩa nginya hie nĩ makũruta mbia wega oi kũratha ĩno njara icio cũkaga na mbia cash mahari yake wewe nataka shilingi ngapi you see that's where we are utakongeia ni tondũ nĩ wamenya that's where we are nĩguo now we are offering our services we are serving the children of the slave nĩ tũkinyĩtio nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa wealth transfer Kai. You are comfortable with the son of the slave. Na muhoria ndangĩgũtunya muithĩramu ndangĩgũtunya no mu bishop na no nĩkĩa gũkone mũaria ũcio bishop ũgũkon no ndio nĩ ũrĩkũ tũtirĩ bishop tuorota by the way tũtikwenda mbara cia hunjia na maithe maitũ we are just speaking revelation reke tuge no nĩ tũrakenda kwambatia mũkristiano level iho ĩragweteka Kristiano. Let's say this. Mundu wothe wĩtĩkĩtie Jesu Kristo ona na matathia kanitha. No gĩtina kĩao nĩ kĩa Kristiano. Andũ acio gabiacara kau gĩkahĩa nĩ mũkũgiginyana mũno. Nĩ ũkũrĩhwo manuthu maingĩ mũno. Na mũico wahota kũrĩra. Nĩ ndikombagĩra mũhonoki mbeca. Niĩ na ũru. Tuana ndũkarĩhwo. Ona mũndũ ũrĩa ũraregana na ithuĩ rĩ nĩ agerie ndũkarĩhwo ingĩgũkombera nĩ ũkae kamba niĩ SYMO kaba ngwĩre ndĩrenda ũndeithie na 2,000 he ĩkamba ĩgakũrutĩra wĩira tondũ ndakwĩra ũngombere ũkonjĩra we nĩwona we ndingĩgũkombera mbia
Ndingĩko na titike. Na tiwana. Na nĩ tu. Ndukana ngombe no igua. Na nĩ ndenda unengera nĩ uneaga. I don't care about kukopa. Now nĩ ndo igoguo na ndi na uru ati ndikombagira honoki mbia. Na ndi na uru na honoki. In fact kwa jasirika arĩa mangombaga mbia ndukana ngombe to ndiga gukombera. Ni musirika no nguheire mbia. Niguo. I'm not of that level to kombanage mbia na musirika. Ti wega ona. I cannot. Ni ndo ngĩgũria nginya hunjia makombaga cirika. That's nonsense. Niko hakiri. Uyo ti muhunjia. Ndio bishop ira musirika. Ngombera. Na hĩndĩ ĩramũhunjĩirie ramwĩra pokea. Ndukana tuike mukombi. Ukombanagire. Unanunua gari wewe. Acoke mwĩre kana tuike mukombi. Ucoke muuma kanitha. Akombanagire no weri. Nenie mukomba nenie ukombera we nie ndi mukombi. It is going the other way round. We wa mwĩre kana tuike mukombi. No menye stira mundu ukombe cikwiraga uhanda. Ngai arakunie uhande 5,000. That's not the way to go. Niguo. Now, tukinyete hau mundu wa Ngai. Tuma thama. Kwira gothome thama 34 and verse 20. Thama 34 verse 20 na rĩo irigithathi o rĩothe rĩa ndigiri nĩ gũkũra ũrĩrĩ kũraga na gatũrũme. Horera. Irigithathi rĩake. Rĩa ndigiri. The useless animal we have spoken about. Ũguo ndigiri ndũngĩmĩkũra atĩ nayo nyenewe. Ũrĩthia ũgetha gatũrũme. Okay. Ũkĩ ũkũre ndigiri. Okay. Tondũ waga gwĩka ũguo gũgũthiĩ atĩa. Haya. Na ũngĩaga kũrĩkũra rĩ nĩ ũkariuna ngingo. Ũngĩaga kũrĩkũra Ugekura ndigiri yo brother ni ukamina ngingo no era no ngingo niki rora botie guthoma hangi uramina ngingo atiriri ndigiri ri uritu hayo na hinya wa ukua indo ri ukoragwo haha nikio wikiragwo kinyambo kiria nigethe kururie that york igakwira njire kuite mirigo waga kumikura ri no kamina ngingo no amina ngingo ndiri na hinya wa ndiri na hinya ndigago serve okay ndigagutungatira tondu na miko nduna mikura oguo no guo andu no ngine makure biashara ciao maga gucikura itikama kuna utongo ucio maga gukura maneo no ngine wane milioni igana ri uri kure na gaturume tiga gweciria ndina ki no kore thia maguru no ni atiri do I have the anointing to redeem that riches wane milioni igana ngera milioni 10 yes kami okay ni thina mwari aingi mwira oguo ni gukura turakura egura naongeza kitu juu ama nakaa 10 peke yake nakupatia 20 nabo Cristiano ande waigana no ndamwira atiriri taithi na 10 igerera aha ucoke urehe 5 cia gukura ayo milioni gana no kimenya uria maundu igo kehurunjoka igo ke wara gwika uguo ni kuhurunjoka wendia KIC gwiciria thina witu wi hau endia KIC wendia milioni gana rimwe ri utagetie atiriri ni 70 ndenda ikosi cia kirathimo do you know the magnitude of 70 million that's a lot of money ni ona uma nacio that's a lot of money ugeate ici nicio sikondirithia kuma haria nginyete nginya ruciaro rwa kana na rwa gatano nicio it's a wealth of generations no mathi maigwa mundu akihunjia generational kazi mariragwo we tuhunjirio muthi the blessings of generations tondu ithuĩ turi atongu na ndio niki kire kiragwita tiguka ni agu na ni mbeca iria tondu wathiridimire niguo utonga wothe ungikorwo wanengero kindu gitagwo fake wealth how do I know that wherever I am operating ndira operate kundu ndirarihwo kana ndirane fake wealth kana kio ringi airitu aya na gukugu itu ri tondu tukimendete ni tumecirakia ri exactly kana kio ringi uiguaga ni ndirathire ndirathukuma mbia ciakwa ndatumira andu aitu magaga nyumba fake utari ona ki exactly no niki andu anyu matire na thina matire na bara nawe matiguthuire bati mbeca iria ina no ngohorio okay mbeca iria ri ni ndutire magongona okay it's a fake wealth oyuga guku itinge guteithia na wandu ni maregire gukuraga utonga wao tondu mugaga hunjia ni akoroku
na nimendete mbeca ni na thina na mundu uga ni nyendete mbeca niguo after all ni nyuma wira ngioka ngumite wira na brother ndirutaneirie muno niguo ni njuri magaito nguru muno na njira nene anya mugici tagwo dania na retis and so forth niguo ni ndirutagira na njira nene niguo ndigatukire mundu murigo if you feel ni ndirenda utonga kuma kuri we then stay with your fake wealth niguo but maandiko ma Ngai maugaga ungikaderiva kana ungigakura digiri iyo niguo ndukamiu na ngingo ungigakura utonga ucio waku ukure uguo ni ugakuguna no ungiaga kukura brother atiriri mwire turathi kana mwanake agathie Saudi wakinya Saudi kana Qatar na kuria kungi ukagia boyfriend na ndurari thi Kenya imani agakwenda muno mukagia ndugu mukanjiriria stories ya investment ukaneana mbia ciaku ciothe ucoka haica ndege ugiuka ugakora nyumba ndakwira gacingo kaigitwo handu na kuria kayore na kuria thiini gatari ona ki agakwira njikaraga haha no gitanda kana no matrithie reketio hau thi mwanake investire kundu kungi kana mwiri tu investire kundu kungi kana mwiri tu aramenya ni gukoro kari akahoria thimu na akahika ona mwanake ucio ri umutumagira nake na muhiki ungi guku kana mwiri tu aratuma no atumia mukawene na ndui fake wealth ikoragwo ithondekeirwo gacira ga guthira niguo but you can redeem your money ugithie uguo mundu akwira ni akwendete ngakiri roho wa Ngai agakwira block that person block mundu ucio no akurunja indo ciaku to ni indo ngure niguo no anyita andu aya orona nyama kima marorete kuhinga they can survive gwerie na tingathiti iki nikio kia Ngai they can survive no mahote gucoka magie riri magire container ihurite no meheri Ismaili in the picture no meheri Ismaili in the stage niguo by this metikire ku redeem utonga wao metikire kukura no anyita mundu wa Ngai niguo mundu athi kwi mundu wa Ngai mundu wina anointing akure utonga wake niguo auga ndare gicunje giki gigia gukura my riches my wealth my business nigetha mahote go survive otherwise the city is closed Nairobi na city iria ingi ni hinge niguo methigiti ihurite everywhere nigetha utonga woywo na ni ukuoywo no nginya mwarahuke maga kwarahuka then I'll be here watching lakini revelation na ni Ngai unjitite gwika uguo I'll be here watching niguo uraigo mundu aneo mbeca otaraigwa turerwo haha mundu aneo mbeca nyingi almost 30 million no kire ngionania na nduthi iratoga ta guthuka hakuyo mekire ndi na nduthi yo twamigurite ya tumana joy because you received fake wealth ni ugathi haria Sirio kendia mugunda wanyu kana 30 million kire oranagia ni nduthi nguru oikarite kambi guo kibanda-ini na nduyu urathi kurarako nisia hurunjukire niguo to mundu anyita mbeca iguaga ni ciake but it is not true niguo wagio ni gukura indo icio ciaku niguo na angikondo ni marenda gutherema identify kuri oriri we have diaspora community na no turakiria Gikuyu niguo uguo injiri no munabii uyu ararathira andu aria maigua Gikuyu niguo aya mundu raja by the way SYMO he mundu raja ira ngenda murie kana ndamuhoera ri tondu nie prefer riri nginya tugie kanitha no ndia ni kuraihu muno matukoretwo magihota kwa guthie na ndiraregire andu mokage muci tondu goroka andu a mithemba maingi muno na ndikwenda maundu mau na rajeriro na to wega mundu ahota gutikuhoerwo ndai muno tiguo gwi ciana ni waire horo ucio na ndiraigua ndikwenda na ndiranyita horo ucio niguo atiriri ni prefer riri kurire mundu okay mundu anyandikire WhatsApp twarie na audio gwikire mahoya ma declaration you go open it then agree with me thiini wa thimu niguo wanyita and people are getting deliverance na hati theru na ngoma kamuno ni andu matucinuraga na guturuma agikorwo brother ni tuku deliver mundu America na thimu uguo uracia no kurora samoni no turumio ki survive wena the mundu ni acirio ro biashara yake na maundu make mundu atigana na ithui ithu ngomba Ciene andaugira tuthiuka gwetha contact niguo it's not about the content ningiru it's about the gospel
Kono na content gukire maundu mangi tungikite iundu na guku njai merorerwo kwi maya menyonyo ya view ugakaha ukarugama na mutugo. But God has given us an opportunity true to preach his word. Amen. Oguo mundu uroria where is the way out no agitwira ri where is the way out andu ne merutire mundu akure niguo his wealth niguo ha wealth niguo atiriri mundu wa Ngai mundu akihura deal ukahura na waria deal njega thiu na ekahia wakora muiritu arari na biashara njega thiu kana na kabiashara kega thiu na roikirio roho wa shigot muthe araria kamwana gaka to gakina mbeca gaka gwake rucio garwaria gaka naji hekanda itwaragwo ikaigwo mucii kamfugo igatuika ta shop kiga akibauke ihutikaga kiga ikagia kiroruha ihutikaga irugamiriro uguo ni bodyguard sasa korio renda kuria ki ikero hau ndureka wega tigisa pole yari kikorio urenda kuria ki ikiuma hau thiye uguo amuriu korio renda kuria ki ona no iguriro njohi tere iragurirwo muini ungi ya 400 gachuva ka 400 fata na ikare hau no ni chombo cha kutumika chombo cha matumizi no uri ureka uguo ndiramenya atiriri ni murango ahingũrirwo ni ngoma ici turauga niguo nigetha we othi yake ehurunjuke. That person needs to deliver her wealth niguo kana wakora mundurume ena tucungwa every corner no ne ndiru iria hurire ri anairwo fake wealth ni heja kuhurunjo irahurunjo heja na njui na ni njui ni gukwira toma kamera ini ya hurire ndiru na tikakara igithukuma milioni 30 nona jana eo ya kuagwo nginya ni chopa no igua igithi kwao tondu igua me kuri gugu thi igicoke ngora V8 igicoke ngiaga igetha mahiga matanyihire mau niko makira ndomu kwayo matanyihire au ikibaiga maica mega be maica mega waigua mega ni mega ati muhicio cio ngikira gwake uguo ni urana nyumba iyo ri ni ndore ndetigitie kindu 500 indo iria cie kuu nona jana iyo as you speaking enyua kira ikuku nuragia no ina koneka gucia ngone toro eidaga no ina koneka gucia ngone less than 3 years iri mutumia cio ndari ona ki ni besa icio fake will hege ya mugunda town right now as we speak tumetaga millionaire by the way yagurite kirori nona kirori kia migate yaguri gisirida kia migate iria cietagwo cirida kigura kia migate niguo thini githondekwo nyumba ni nginya gitanda gigi fixwo meko gicoka giandikwo na mbere na nathia sajona ni mugendi na muthamia jana yo irogotaga macuba na mareve raisi as we talk tumetaga millionaire a person that I can show you gwire uyu tunasema ni fake wealth nema no aneana igai riaku no areneana with a fake wealth no aneana no acenjania thithino yaku no acenjania na with a fake wealth no getuika tinge guteithia nginya ucikure hau ni handu matenda kuigua hau ni wagweta gwa Kristiano magatukia githithi iguthikagiririo konani thimo thierethe hingite mai karibia tondu mundu na milioni ona mundu na milioni 5 ri araigua ngai mukunjia to ria wa YouTube mandu ndengere 100 ati ni gukura ndirakura weyo egutwara ku ano no kahinyarire itonga kwa siku ati kale kamwana na ni kahinyarire keno horo mwega ai no anga ni gakoroku nigakoro kutahiti niguo boga kwanza igua niguo siradia nigakoro kutahiti na rekire ko joiradia jo isi yakoro siro yes smart screen siga thingira ke ho athuri macamanagia kone karadia wega no karadia wega nigakoro kutahiti container icio agori ati sigatheka we irongo container icio ri ciaku tari ni cia milioni cigana ndimutwari milioni 200 ndimunengere container karauga ndikane milioni kari ari gekuria na nderi ndi othe cina nda cigana ate no itiramenya ni guthama irathama the city ni kuma iraima
Ngai andu ni kuma marauma the city and sooner or later oko ndi mundu wa Ngai witirio maguta ni Ngai niguo people will see it na tondu internet will never forget they will come to see the reference thini wa video na tweka muthenya wa muthi niguo atiriri mundu wa Ngai ndirenda kurikia niguo na ngurikia na atiriri mundu kwenda reke tukure wealth yaku niguo no nginya ore gicunji gia gukura wealth yaku na ndirerire andu ni ndithia kanunda na mbia cia andu niguo I don't do that ni kanitha turaka kanitha very true humburia Zakaraya kana Zakaria ithathatu 15 ena guku ni ndamuona haha macia magurini akirite 87 murore hau Zakaria ithathatu ngwiraga tuthome 15 mundu wa Ngai nigetha turikie ngwiraga andu aya turikie nao na tumarekereria haria hagiriire 1087 niho ndi hau Zakaria ithathatu Zakaria ithathatu 15 Zakaria ithathatu 15 andu ni megwaka kanitha ikauga atiriri ninge andu aria matuire kuraya ni magoka gwakithia hekaru ya Jehova na inyue ni mukamenya ati Jehova munene wa ita niwe undumite hari inyue oguo noguo ugatwika mungiathikira uge wa Jehova Ngai wanyu nakio andu mathike nakio andu aria mekuraya ni magoka gwaka hekaru niguo ya Jehova Ngai niguo kiu nikio gigatuma moneke atiriri ni mathikire uge wa Ngai utonga wao utuike delivered make hekaru na mathikire Ngai nakio utonga wao utuike delivered acio nginya aria matoire kuraya aria meguko Nairobi na matoire kuraya no horo wa Ngai ona metwirorera SYMO matire mas uhoro cio nduri wasinki thiine wao no riu ni toingira rumu yao ya thiini twa makora ndukane wamenya uguo niguo twa maingira ni twa bedroom riu ku bedroom twa makora ri nikuo turamerera atiriri Jehova Ngai aruga atiri wathiki wanyu kuoneka mugiaka niguo hekaru niguo na mwathike nakio aria mekuraya meguku matathikagiriria horo na aria mekuraya diaspora niguo mwathikire Ngai nakio twake hekaru amen mugunda wa kanitha no turariha mahe namba to ni kuria ndu he mundu uranjiririe na ndiwe ni kina namba yaku ni twikiraga haha namba yaku ni ukurora kamera na gutumeire gikuri unengere uri kamera ini aranjirite nderenda ati arora namba yaku hu wage to ni arenda gusupport uhoro wigie kwika ati kukwaka kia hau turakombora na ngwiciria riu ni akwirorera video no ndirake mutumire namba yaku muhe namba ya thimu haha uguo niguo agikia atia twake kanitha andu ni marehe mbeca mbeca icio murathukuma kuria Islam rad kwagithiramu ni twamuhe thiri iria mutaroi niguo aje igukora utonga wanyu na njira ya gwaka kanitha inyuĩ mũrathũkũma na kũrĩa kũndũ kwĩna ngai ingĩ mũtaroi iria paratia maikarĩte hingo-inĩ ciao mũrwambe na iya maikarĩte hingo-inĩ magĩspread waganu mũtigathereme kũu mũrĩ mĩthia ya thĩ ũkai twakĩre Jehova Ngai ũtonga wanyu tũkũre na niĩ nĩ njũĩ atĩrĩ maguta makwa matihunithagia maguta makwa matithatagia na nĩ njĩrĩte Ngai ũndũ ũmwe Ngai ngĩkoya rekondi ũguo mahoya ũguo hoere mũndũ na hoyaga ta mũndũ haha I see that person tondũ maya nĩ maũndũ ma roho ndĩmuonaga haha ngamanifest mbere yake ngamũhoera thimũ ĩkarekondi ngaikia mundu ndamutumira akauga this is powerful ni ndaigua guo because these are the things of faith niguo namba yakwa ya thimu 0725 217 579 0725 217 579 iyo niyo namba ya M-Pesa nyendaga andu maita maingi manjaririe thiini wa WhatsApp aria mena WhatsApp no kondu na WhatsApp nyandikira ka message tu njire ni urenda kunjariria nigetha tuhote gwika ati na ni undu wa andu aria mandikaga a very long message ni wega ku record ka audio njira I'm so and so ndenda ku record na ka audio uigue maundu maria ndiragerera na uria ngwenda undeithie it is well na ndimwendete muno God bless you so much tugiaka kanitha na tugikura utonga witu nigetha kanitha urugame marito ma M-Pesa ni Cornelio
Cornelius auga wega brother Cornelius Masharia Gicuke Cornelius Gicuke uga wega maritwa mau brother gutiri mundu andu ameta Cornelius ni andu arathime ni ndiabatara gutira ngikura ritwa riako Cornelius is a blessed person twarie riri uhoro wigie maritwa ana toto tiaria thaa ici tuke episode yengi eni ngai wa mwe marathime na meke wega namba yakwa ya thimu ni 0 kana namba ya mitambo eno ya SYMO K official ni 0724333313 ona ni maritwa makwa ma Mpesa ni Simon Kafiro Maina uguo ugikorwo no wende kurugama na wira uyu wa ngai wira turaruta exactly urugame naguo na ni tumwendete muno ngai wa mwe marathime na mweke wega thank you murega athikiriria rito riakwa ni Samuel Kimani kuma Paul Comfort Logistics na ithe turi endia a mabuku o mbere ni ngwenda kumucokeria ngatho ni tondu uria mutugurira mabuku maingi na gikeno na ngoro theru na otara ngoretwo ngimwira mabuku maitu ni mairathi ciothe kuma PP1 grade 1 to grade 7 na class 8 na form 1 form 2 form 3 and form 4 na mabuku maitu generally ni ma revision and prediction no ni tukoragwo ona twina course books twina mabuku ma mithemba yothe iria mugikorwo mabataire ta combined encyclopedia cia CBC na workbooks cia CBC twina study guides cia class 8 cietagwo top student study guides na haria mabuku maya mathiaga especially top student study guides cia class 8 ciana ni performaga wega muno high school naguo twina mabuku ma revision na prediction ma top student study guides twina mabuku ma pocket editions Kiswahili pocket editions CRE pocket edition and history pocket edition twina mabuku ma KCSE English demystified paper 1 2 and 3 and smart composition na twina mabuku ma masterpiece ta masterpiece biology essays na mabuku mangi o ma masterpiece na ningenda kumuria na gitio muthi na mbere na kugurira ciana cianyu mabuku maya na nimekuhota gwika revision na ihenya na kahinda kanini na mutikerira muone ciana icio uria ciahituka na cia perform wega ni wega muno